Rĩu rĩ, no rĩu mũndũ nĩ rĩu nĩ wĩtĩkĩrĩtio nĩ Bibilia ci no wĩra gũkĩũria. Mũndũ rĩu rĩ, thĩna witũ twĩkaga ũguo ĩ, ũkamba ũgathiĩ kĩrathi-inĩ gĩa gũthimithania ũrĩa warĩ ithe wa twana na ũyũ ũngĩ ũka rĩ, ũkona hatirĩ ũrakuhĩrĩria. No ndũkĩagaga ũguo gũgĩbanga ũguo kĩ you know. Glory to the living God, ndĩ mũhonoku ma na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndaugire angĩkorwo ndakahe ũmwe, I live for the righteousness of Christ. Amen. Rĩu we ma rĩ nĩ twahianana very wow. Okorwo ndakahe, Ngai anjĩre ũyũ nĩwe ndakũhe. Nĩ agũkũhe. Nĩ agũkũhe. I live for the righteousness of Christ. Na ndoka mamuco ũtanaumĩra ndĩna gathirĩ ka ngasi, ngasi yakwa ĩrahorete hwaĩ, ndĩrakomba na haha highway shop ya Mwathi. Nĩ gũgũikĩria kĩndũ. Ndĩna thirĩ wa 1500 hau ũguo. Tiga ndĩhe na harĩa gũikia mĩtĩ 5 nĩgetha rĩu ona ũrĩe kanyama. Thank you, na ndĩhe nginya harĩa ndioyaga karia. Mũtumia ũcio nĩ aheaga karia etagwo Wamso, ndirĩhĩte wiki 2, engwe ngĩrĩhe. Ĩĩ, nĩ ũkũrĩha, mwĩre rĩu nĩ ũramũkĩra 5 kana 10. Thank you so much, mama. Love you. Bye, mami, bye. Ũgeithia Stefina, ũgeithia Gathemba, na ũgĩtũgeithĩrie wa ithaka wa Jeni, no mwĩre nĩ tũmwendete mũno. Thank you mũno, thank you mũno, sweetie. Othe nĩ ngũmageithia.